Arakorwo magikihiuhia kana mahiuhirie ciande thiini wa uteti na utongoria ona maundu mangĩ maingĩ na ngagucokeria ngatho ni gutirithania na ithui nginya ihinda rĩrĩ haria hothe ukiri. Good morning njitikira ngunyiti ugeni o ringi na ngugeithie tondu mwega ndakigithagio rimwe wokira uhana atia warahuka uhana atia na no ukorwo ugitwariria kuria mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya, kuria mwena wa X mwena wa 211H2 tukimenye urakigariura atia ni ndrona andu eri ona atatu aria makiarahukite magakiuga makiri thiini wa mutambo na ni matwaranite na ithui wega ta wega na aririkana wina mweke mwega we wa gukorwo wikihotanira ciringi 300,000 na bonathi ya ciringi 10,000 koguo ungirana na 300 ugekora he 5 ungirana na cieri no hote ukora wi bonathi-ini tondu mieke ni mingi muno hara thiini wa paybill ya M-Pesa urekira 137171 account name unaandika kiugo kei peke yake demo kei ratha no gekira ciringi ciaku 99 icio nicio uraigithia nacio tondu gituikaga ciringi ri ndikimurikagwo nengi wakimurikithia yaku icio 99 ukehotanira ciringi 300,000. Moses Ndirangu niwe muhotani witu wa mbere na ngakorwo ngikimunengeria mbeca ciake rucini ruru hatire bata wa kuigira mundu mbeca kwihotanira ni kumunengereria. Mr. Ndirangu, good morning. Good morning. How are you? I'm very fine, thank you. We mwena uriku? Mwena wa hadu wetawa pipeline. Paipu? Hizi paipu. Uko aje uko? Uko tu ni mvua tu kidogo. Nikuraura hii? Yeni. Na ni kirathimo na tugitahe mai mau nigetha tutigakigiike mani. Naguo. Yes. Andu memenyerere makiria. Ko we hangagia atia kana haso ni riku? Yuko godi GW. Aha. Une ko godi general waka. General waka. Metagwo GW? Ni metagwo GW. Ni ndethomithio muthi. Ni riu ni nduta wira haria wira wonekera. Ni general haria wonekera ni honirie kuruta wira. Mwana we kiondaga muthambia. Noguo. Na riu ugakigeria munyaka waku? Muno. Riu ndirerwo ciringi 300,000 ni ciaku. Ni ona ngweteire confirmation peke yake. Wow. Toni already ni nyonete 150,000. Kabisa. Thimu-ini yakwa no ndakihurirwo thimu ui niguo makijira icio ingĩ rĩu ngũgicoka ndĩcindi ciamũkĩre. Rĩu we wĩte kamũcemanio? Noguo. Ũkĩmenya rĩu gũgũteithia. Asante sana. Rathimwo mũno Ngai amũrathime. Nĩ ngatho tũgeithanĩrie kũu pipeline ũgĩtinde wega. Na ũngeithie mũndũ gwĩtwo Kĩhumo nĩ matũtwara wega mũno. Nĩ ngũmũgeithia mũno Maina Kĩhumo. Mamũra mũno magaithie wega mũno ndakena. Asante. Thank you very much. Nĩ ngatho. Ucio ni mundu gugitwo Ndirangu no wakigwa ciake 300,000 ni arikia hotane na kuomoka nazo. Will you be next? You never know. Geria munyaka waku. Kuria mutambo-ini mundu gwitwo Nyuguto Moas uraiga wikuo. Good morning team Rikiratha. Good morning Nyuguto. Daniel Sharin wikuria Qatar ikaiga wikuo muno makiria tugeithanirie na Nyuguto wikuria mwena wa Naivasha ni turi macambiki maingi muno makiria na ni tucokagia ngatho. Samuel Maina wa Shushu geithia mugeni ucio ndirehoka mugeni ucio ugitagwo Faris ni gukorwo ngimugeithia tondu akirio guku ndakiuma ndamukora ni ngumukinyiria ngeithi. Lido photography ngagikuona Mtumwo King wikura mwena wa All Kalau na Sam ukorogo John wa Elementite na Felista wa Hiti ukaiga uko ndani ya mtambo kabisa ni ngatho ni undu wawe ugithiite na mbere na gukinyitanira na ithwe na gwitwira ukiri mwena uriku tugithiaga na mbere gukorwo tugikumemerekeria rucini ruru rwa umuthi. Tamutugo nitugukorwo tukimurika barabara citu nigetha tukimenye jam inyitanire ku irekaneirie mwena uriku gwithemana na barabara iriku niki kuragithie na mbere nigetha tukimenye mihango ya umuthi kana rucini rwa umuthi gugitaria atia gwakiura kana kwina weather teno barabara ni ikionanagia ina njira ya ukinyitana kana ina traffic jam na muno makiria nikihaga rucini ni undu wa andu gukorwo magigeitirira na magiuka Nairobi imwe kwa imwe ngona
kamera cito iramurika kuria mwena wa Lang'ata turumanite ona Weston Hotel Nairobi ni ndagikoro kamera cito ciagituonia uria hagitarie na gwakiona guku nginya haria tukiri turakiona hatiri na muthianiriro munene no wa babata hau gabere ukirorete mwena wa Bagathi we urahuthira Lang'ata Road ni ukorana na muthianiriro utana kiingira haria T-Mall roundabout no urakiuma Bagathi we na andu mani hokina traffic wathie na mbere na kuhuthira barabara ya Lang'ata ugoka ukite iyo aina jam mwendo ni juu wathie uthiete nginya uri urikuhiriria haria Madaraka haria roundabout ni hau no hagukorana na traffic wigucie hau uguo round Madaraka na we urakiuma mwendo uyu wa Gandhi Avenue kuguo gukiingira ni ugukorana na traffic Lang'ata Road gagithiete wega ta wega no ndakimiga na tene tondu wagikinya haria Nyayo National Stadium nigetha uthio approach haria roundabout hau riu ni ugweterera ni ukwigucia na ni ugukorwo ugikigia na metereri tondu ikinyitanite bumper to bumper wagiuka uingirite nigetha uingire na town no Lusaka Road na kero ria gitario waitiga bara ya Lusaka Road haria hanyitanite onayo gikioka ku approach kindu gigwitwo roundabout kuguo urakiuma na Lusaka Road kana huthira Lusaka Road ugagitaro ria gukiagiriire ugakinyita Uhuru hawe nigetha ukite witirire mwena wa Nairobi na tugakiona uria igitarie kwiri na icigo irathie ikanyitana wona yelo gakimenya ni kwigucia gathie kahora ugacoka ugathie uingirite goka haria ru Bunyala Uhuru highway haria roundabout nayo ugakiona ru uria hagitaria hakuna mahali kumeshikana bumper to bumper kuguo we ukiri mwena ucio ugitarura gukiagiriire no gakingira uko thiete na mbere na kindu gigwitwo Uhuru highway na ni urakiona uria igitarie ni kuri na icigo ikiri na jamu na no ni uragituonia horo wa ginya kindu gigwitwo expressway tondu ni barabara the same ya Mombasa kuguo no uhuthire ku no we ukiri thi ni ukuona ni ugukorwo ukigia na kindu gigwitwo wetereri tondu hau jamu ni nyitanite wega ta wega ugiuka ku approach haria gigwitwo Haile Selassie nigetha ukingire muci wa Nairobi ni ugukorwo wina wetereri kana jamu ni nyitanite wega ta wega ukihituka hau kuma hau ni nywe udiona ni kana kamera citu iratuonia handu hagithianiriire ni uguka ukite wega ta wega kana ukiuma we urakiuma ni either way we sawa Kenyatta Avenue haria roundabout ni na hawakagia na guthianirira hakegucia kuguo wakikorwo na gweterera no wakimenya venye kunenda hapo ugathiothiete wega ta wega wakinya haria kindu gigwitwo University roundabout kama kawaida ni koragwo na gukigucia tondu hana turathiurukira andu amaraima Nairobi CBD aria maraingira CBD hau othe ni ondu the magithiurukagira kuguo hau akorwo hakiri na muthianiriro no tugagithiete wega ta wega tugathi na mbere na kindu gitwo Uhuru highway all the way nigetha tuingire mwena wa icigirira cia kindu gigwitwo Waiyaki icigirira cia kindu gigwitwo Westlands na yoko na expressway kuguo tukoragwo na thina igitwaraga all the way ginya kure mwena wa James Gishuru no ukiingira kure mwena wa Muthithi Road ugakiona kwina icigo irathie ikegucia igakigucia na tugagiuka haria hegwitwo kindu gigwitwo Ojijo haria ni roundabout ni na ni tunyitithanagia na bara itiganite ukaingira Gipande Road ukahuthira Wangari Maathai uguo gathiothiete na haria museum ni othe kuguo hau ni ukuona ni haregucia ni undu wa roundabout yo but otherwise gutire na jamu ingirote ni nene muno makiri na ndigakerie tene ugagiukothiete na kindu gigwitwo Forest Road nigetha riu uthiete wega kindu gigwitwo Professor Wangari Maathai Road tutware kuria mwena wa kindu gigwitwo Forest Road ugoka ukite nigetha tukirore nayo uria igitarie Forest ni wakiona haria he handu wa kinya haria ugurugu hendu gikigucia o kahora but ni jam kidogo tu sana hau wakirikia kuhituka ugakorwo wi mundu wi sawa ukaingira icigirira cia Parklands na kuno wakiona uria ugugitarie ugagithie wega ata wega Limuru Road tukimurike uria igitarie Limuru Road ni turakimenya ni rakorwo igithondekwo kuguo hihi no ikorwo na gukigucia na ni wakiona uria igitarie tondu kuo ni turagithie tucemete o kahora na muno makiria hane hegucagia kindu gigwitwo area cia haria City Park thoko na niguo hagitario ona umuthi kuguo we urahuthira Limuru Road ukimenyaga haria ni ugukwama ukiapproach kindu gigwitwo Aga Khan na haria thoko ya City Park niguo ni gugiuka ukimenyaga na hiyo ngihota gugithemana na traffic ino no ikorwo ikiri wega na ukiona umuthi ni kianjiriria haria Fetroini o
haria rugongo ugikiingira uigirite na kindu gigwitwo Town Fast Parklands Avenue yothe kindu gigwitwo Limuru Road hau niho gukorwo gikora na jam iyo kuria mwena wa Professor Wangari Maathai Road nigetha tukiigire ndagika nini tumurike kindu gigwitwo Embu Nairobi Highway uria gitarie na niyo na ritwa ringi igitagwo kindu gigwitwo Thika Road no akiona yo ndikina muthianiro munene tiga ya ndu gukinya wa ikora apapa na shikana kidogo haria mwena wa Forest Road Junction hau uguo ni kunyitana na wakihituka hau gathi hario KU na haria Karioko roundabout hau uguo hothe ugakorwo thiete wega ta wega ugagicoka ugagikihituka ugagithie ugakikorana na jamu nene muno makiria kama kawaida irakionania ni thianiriire kuria mwena wa Pangani haha ni mwena wa kindu gigwitwo Muthaiga na of course jamu no ninyitanagira hau muno makiria na ni jamu tuguthie twaranite nayo kana we urakiingira town uguko tiridanitie nayo na niturakenda kuringana kamera citu tukiona haria kianjiriria but so far ni wakiona uria ikitarie icigirira icio cia kindu gigwitwo Muthaiga koguo wari mwena wa Thika Road na ni uroka approachete na guku town ni ugukiona kuria gukora na kindu gigwitwo jam no ikire bumper to bumper na kama kawaida Kiambu Road ni ukaga gugeitirira kindu gigwitwo Thika Road na kuo tukirore uria gugitari na nironeka nayo kuria mwena wa Kiambu Road especially we uraima na Kiambu uigirite na kindu gigwitwo Nairobi jam no nduranitwo nayo tondu nayo nikinyitanite wega ta wega iko bumper to bumper na nirakionania nayo haria ikianjiriria haria Kado Forest gukotithanitie nayo kahora na ugakiingira nayo ginya town no utanagikinya ku ukokiuma na kwa Kiambu Road gukorana nayo gukorana nayo haria DCI ukite koguo mwena wa Kiambu Road uguo niguo ugugitarie rucini rwa umuthi koguo we urakiingira na town ugagitarwo uria gukiagiriire nigetha uhote gukorwo ugigifanga nditikirie kinyie gaturumo hau nigetha tukorwo tugikinyukia ikinya ringi tuigire thiini wa ikereka ria kayo ka ruriri of course utatina utongoria ugithie na mbere no ginya tukorwo tugikiaraniria tugakorwo tugikimenya kwigite atia na nikio ndakiona kihumo ne gukorwo gikiunaria njongwa na mutongoria witu kireketie gukinya thiini wa studio nie mwore wange thengu munengeria mwaro nigetha akorwo agikioerera na nie hacia hadatha igiri tukorwo tugikinyitanira nawe no muthi no Thursday no tukihariria nyungu itu yari kiratha tafarira ni njega makiria gakuria na njira ya gitio ndukai kunyegenyura mutambo nengeria mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro athi na mbere na gututirithia. Okay. Thank you. Gatho simwe nyathengi muno makiria ni tondu wa gukorwo ri hamwe na ithuĩ twina mwecimu wa KJ kuma kuria Ndagurĩti ya muhuro tugukorwo tukiandiria nake na Ndagurĩti Nairobi by the way. Ni Nairobi. Aya ni kiurio giothe gikorwo wina kio kigemaini na muheshimiwa kigemaini na thirikari ya Kenya Kwanza thirikari ya twina kwa ihinda riri rungu rwa William Ruto itikira gukorwo ugitwariria kwitukira haria Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya na thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo tukorwo tugikiaraniria ni amugwiraga kwaraniria ni kwendana no tigo gitua cira kiri ngoro gitikire kiahotana na ngwiraga kwa mwaria gukiura umenye kwa mukiri kworire tene reke tukiaraniria nigetha na ndeto ihoyagwo kuria iri na tondu muheshimiwa ndarigitwo ni ndeto ici icigemaine maundu megie utongoria ona tumenye kuria Ndagurĩti aratwarithia maundu atia reke tukiaraniria na nyambe kunyitio geni muno makiria ni ngagicokia ngatho muno Maina na ngacokeria ngatho mwiroreri wa Kameme TV na muno ni undu wa ndereti ta ici murarehe rucini na otoguo woiga uhoro wi bata ni kirikaniro kiugaga andu akwa marora ni undu wa kwaga umenyo na ni undu wa kuheaga andu aitu umenyo ni turamucokeria ngatho muno Ndagurĩti twarara wega na woria kana twi Nairobi nima Ndagurĩti ikoragwo i Nairobi thiini gatagati thiini wa Nairobi County na Ndagurĩti okire Nairobi mwaka wa 1969 yokire ona tuhetwo wiathi ongeririkana mujumbe witu wa mbere etagwo Dr. Njoroge Mungai Dr. Njoroge Mungai ari personal doctor wa Mugathe President Kenyatta ani hakinyire hando gugituika ati kwina ndereti ati President Kenyatta no ende ndagitari wake constituency yake ndigakoragwo i Kiambu ikoragwo i kundu gwitagwo Nairobi na Ndagurĩti ni athamirio ikirutwo county-ini ya kana hingo yo yari district ya Kiambu 1969 ikirehwo Nairobi
na nä kä orona nä hingo rä u ithuä twärutanä må no twätungumanä tie må no wä ra-inä kå rehe infrastructure ya kä Nairobi Ndagurĩti nä gå thiä å gakora gwä kå ndå gwatå ire kå hana ta gwä macagi-inä nä å ndå wa wagi wa bara kana ona maundu me bata muno ta utility ta itagwo ya mai ma giko utility ya sewage ni ukuona ni hingo riu tura install sewerage wega thiini wa Ndagurĩti niguo igikorwo constituency ya Nairobi o ta iria ingi cie Nairobi ikinye gikiro kia Nairobi riu ikinye gikiro kiu kia Nairobi na no kawira ni ukuona ni hingo ona kundu kumwe rathio gakora twina ward ngima itari na primary school wathie ward ta ino eretwo Gado Gado uguthie ukore turatuire gutari primary school ona imwe ward ngima tondu ona cia itironeka na kiria kingioneka gitingigurikana indo cia muingi ta NGCDF no tukiaria uguo hena primary njeru turaka thiini wa cukuru wa Lenana School kuria thiini being the only available public land thiini wa ward yo ngima riu tugakorwo ni turahotanire tondu andu a Gado ni matuire merireirie muno gukorwo na thukuru ya primary ya muingi na gutirathiete gukoneka uguo kona ni bara ya ruirwo tene muno ni andu metagwo wa muheshimiwa Senator Beth Mogo o miaka iyo niguo twanjirie kuga no gwakwo cukuru thiini wa Lenana na undu ucio urathiete ukarituha muno makiria ni mundu gwetwo President William Ruto uratukwamuriire handu hau niguo uratuika thukuru ya Lenana no ya muingi muingi uyu ni wa thirikari na tutirenditia mugunda ati tucerehure mugunda tukumiaka oku thiini koimo karugano kakuhi gagukwira ati ni hingo turakuria itura ni kuri mai mai ni hingo turarua namo muno moneke nginyona matura ma tene muno ni urathio gakora matura ma tene muno matiriga mai maguka na muverethi na nikio wona kwiragwo muriganio ni uritha tondu mai maria twetereire maroimo kundu gwitagwo Murang'a ni muradi uyu wa Northern Collector Channel ndo kwina tunnel irakwo Northern Collector Tunnel 1 na 2 yuke ihuriririe mai maria mokaga Nairobi niguo matura maitu mai mau makinya Kavete tondu meguka station ino ya Kavete magikuruka tondu ni tuwi maroretio na Lang'ata matigie valve imwe othiru matigie valve imwe wa Ithaka magerere kundu gwitagwo Riruta mathie maturikaniirie kundu gwitagwo Gado eni o matura mothe matigirwo mai tondu maria mekuo matiraigana tutarakinya mundu mangi megie bururi muheshimiwa within wa county ya Nairobi yes na kuma haria turorore maundu kuraihu ri ona gutuika tugane no rudi na uga githinjo ri tutirona andu aitu magitwarithio wega Nairobi na tutirona gawa na gika justice kuri andu aitu aria mendagia endia miariro biacara Nairobi cia mugikuyu ni guthira irathira atiriri wi mwena uriku iguru rigie maundu maya mothe na muhwa waku ni ukoretwo ugikiria gawa ithuĩ twĩ mwena-inĩ wa ũkũria tondu siasa ikire nyingĩ Nairobi no ithuĩ twĩna bata na harĩa tũroiga atĩ hena ũkũria no ndikuga atĩ gũtikoretwo na inegene na inegene rĩu ti atĩ nĩ inegene rĩa gĩkeno nĩ gũcaywo gũracaywo nĩ gũracaywo mũno tondu ona ithuĩ tũgĩikia kura nĩ tũigaga tũraikia kura nĩguo tũkorwo twĩ thirikari-inĩ tukorwo twĩ thirikari-inĩ nene na tukorwo twĩ thirikari-inĩ nini ino ya county na ugakora angikorwo nĩ kĩgĩna ta kĩu gĩa kũhetũkia governor twarĩ ona kura citũ njiganu na ciarĩ njega na twarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno tondu thirikari ya governor Kidero ona egeretie ũrĩa yageretie nĩ twaiguire yatũhatĩkĩrĩria handũ heho thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Governor Sonko iyo nayo nĩ waiguire nĩ kwarĩ na mateta manene mũno makĩria ũguo tũkĩingĩra thirikari-inĩ ĩno tondu ĩno ĩrakĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza thĩinĩ wa Nairobi
nĩ tũrarĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno atĩ nĩ tũgũthiĩ tũgunĩke na nĩ twamakire mũno rĩrĩa thirikari yanjirie kũmbwo tondũ thirikari yanjia kũmbwo nĩ tuonire kwĩna influence nene mũno ya mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa gũthura ma-minister thĩinĩ wa gũthura andũ arĩa metagwo CEC thĩinĩ wa county nĩo mawaziri ma county na ũrĩa mawĩra maheanirwo kũu tondũ nĩ kuonekire ta kwarĩ na kũhinyĩrĩrio mũno kwa mũndũ ũyũ ũraria rwario rũrũ tũraria no kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩnene kĩarĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na deputy governor wĩna portfolio na nĩ tweriragĩria mũno kuona atĩ portfolio cikoniĩ thũgũrĩ ikoniĩ mathoko ikoniĩ kĩndũ gĩtagwo trade na thũgũrĩ nĩ tuonaga tarĩ docket ĩrĩa yagĩrĩire na gũgĩkwo campaign nĩ ngũririkana magĩthiũrũrũka na mũnene wake governor governor nĩ ekĩraga kinyi mũno ũhoro ũcio atĩ deputy governor wakwa nĩ egũkorwo na mũgambo thĩinĩ wa thirikari nĩ egũkorwo na uge na nĩ egũkorwo na wĩra na kiugo kĩrĩa governor ahũthagĩra oigaga deputy governor wakwa ndegũkorwo we mũndũ wa gũcuria igoti gĩtĩ-inĩ na gũthoma ngathĩti mũthenya ũgatuka nĩ egũkorwo thĩinĩ wa wĩra wa gũkũria mathoko thĩinĩ wa mawĩra na ndereti ĩkoniĩ thũgũrĩ na kũrora ũhoro wa mũndũ ũyũ ũretwo mũbiacara no ndikwenda ndĩkĩregere hau ngwenda kuga atĩ nĩ harĩ bata twĩyũrie kĩũria tũgũkinya haha atĩa na tũrakinya haha mũthenya ũrĩa twagĩa na mũndũ wĩinũkagia kura tondũ nĩ kũrĩ andũ magĩtindaga Nairobi na wĩra wao wĩ Nairobi na nginya biacara ciao ciĩ Nairobi no ũgakora gwakinya mũthenya wa gũikia kura he kũrĩa arathiĩ ũguo kona kura citũ Murang'a nĩathire Kiambu kũrĩa kũngĩ no wĩra wake no ũtũũro wake na kĩrĩgĩrĩro gĩake gĩothe kĩ mũciĩ ũyũ wa Nairobi nĩ mũciĩ wĩ bata na nĩ mũciĩ wa goro no ngĩririkana tũtirĩ handũ tũtarĩ twakorwo ho thĩinĩ wa history history ũngĩmĩrora mwaka-inĩ wa 1963 thirikari ĩkĩheanwo thirikari ya Nairobi yarĩ moko-inĩ ma andũ aitũ andũ mamenyaga atĩ indo citũ ciĩ Nairobi na nĩ iranindi kũramatwo thĩinĩ wa Nairobi no ũrĩa maũndũ mathire nĩ gwathire gũgĩkĩgĩa na ũgarũrũku na ũgarũrũku ũcio ũkĩnyamaria mũndũ mũbiacara na mũndũ wĩna kĩndũ gĩake Nairobi mũno makĩria nginyagia harĩa twakinyire mwaka wa 1992 na thĩinĩ wa klama ya 1992 nĩ twaigire Nairobi ĩ bata mũno na ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩheanĩtwo na nĩ ũkũririkana kĩama gĩa Ford Asili nĩkĩo kĩoeire itĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nairobi city hingo ĩyo na gũkĩgĩa na ajumbe aingĩ mũno thĩinĩ wa county arĩa mahotaga kũmenya maũndũ makoniĩ angĩkorwo nĩ nyũmba njakĩte ĩkũramatwo atĩa nĩguo maũndũ makoniĩ rent matigakorwo nĩ maũndũ ma gũthumbũra maũndũ makoniĩ land rates thĩinĩ wa Nairobi maũndũ makoniĩ thũgũrĩ na biacara maũndũ makoniĩ mathoko no twatwarithia maũndũ ũguo tondũ andũ acio nĩ makinyire handũ makĩgĩa na karabu getagwo Club 45 meragwo matiahotekekaga Nairobi kure ngĩikio harĩ na broko ya 45 Kajora marĩ ho marĩ tayari gũikia kura nĩ ũndũ wa mswada ũkorwo ũgĩfaidi mwananchi wa kawaida Club 45 na ũtongoria ũcio nĩ wathire ũthirĩte ũguo na wokire kũhagũrwo wega mwaka wa 2007 2007 nĩguo rĩu twokire tũgĩgĩte gĩtĩ kĩa meya wega haha mũndũ ũgwĩtwo kansela hatarĩ no kalandwa nĩ harĩ na ũyũ ũngĩ wetagwo Majiwa nĩho rĩu ODM yokire ĩkĩyoera Nairobi na kumanagia na hau hakoretwo he handũ hatenderũ mũno makĩria no namba icio na ciagĩtũhagũrire mũno thĩinĩ wa constituency tondũ thĩinĩ wa constituency 17 twĩna itĩ inya
Oguo andu aitu no nginya twĩũrie kĩũria tondu matua matuagwo nĩ mũingĩ na mũndũ mũgĩ ndakĩrĩ mĩhere ũhoro icio ngũcikinyia hau. Nĩ wega mũno makĩria na nĩgetha tukiuga twĩ thirikari-inĩ tukeuria twĩ thirikari-inĩ mwena ũrĩkũ nĩguo na mũrũrĩrĩ nĩ arabatara gũkorwo arĩ na mĩri mũno thĩinĩ wa Nairobi tondu nĩ gũte tũrate thaa ici nĩ tũtete na nĩ kũbangwo kĩbangagwo nĩ kwarĩrwo kĩaragĩrwo nĩ wĩhe wĩra mũnene mũno warutirwo wa kũingĩria andũ thĩinĩ wa constituency na thĩinĩ wa Nairobi ta constituency tũriganĩtie nayo eretwo Kĩbĩra he ũrĩa yakindĩirwo andũ na ĩkĩihũra ĩno ĩngĩ nayo tũriganirie nayo ya Westlands he arĩa makindĩrirwo kuo na rĩrĩa ciatenderũkire tutiriga uciona aca ndio mwezi gwĩciria mũramirũmbũiya wega mũno ona makandara iratũrĩte moko-inĩ maitũ ĩrĩkũ makandara ĩragĩtũire moko-inĩ maitũ no nĩ twagĩire na kaũndũ thĩinĩ wa kũgaya constituency mwaka-inĩ wa 2010-inĩ tũgĩũka gwĩka katiba ĩno rĩ rĩrĩa kwagairwo constituency he ũrĩa constituency ta makandara ciagairwo igĩtuĩka rĩu nĩ ciaritũhĩra andũ aitũ mũno mũno makĩria. Aya ngwĩciria tũgĩthiĩ na mbere no nginya tũkorwo tũkĩũrania ciũria nĩgetha tũmenye tũgũikara tũkũingĩra thirikari tũkĩũhĩganagia tondũ no nginya kaba koigia korwo arĩ witũ nĩgetha tũringa tũkamwĩra ndũratũtwarithiaga tũgũikia nja. He bata mũno na ona mũno mũno nĩ uramati wa indo ona muno tutiugaga ati turenda mundu witũ tondu ni araria rwario rũrũ turaria nĩ turenda mundu uraigua ruo rwa nyũmba tondu ni akite yake mundu uraigua ruo rwa kĩea tondu ena gĩake na rĩu wathiĩ kũndũ ta gwitũ Ndagurĩti nĩ ndakũhe history yayo atĩ rĩrĩa maũndũ makonie land rates mongererwo nĩ matũkonie mũno makĩria tondu ithuĩ maũndũ maitũ ma Ndagurĩti matihana ta ma mũndũ wĩ kũndũ gũretwo Kĩbĩra kana kũndũ gũretwo Starehe kũu kwĩna andũ mena mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo ancestral atĩ nĩ maramenya ĩno nĩ mĩgũnda yao na matũire mamĩoete yao ona amwe ũkona kũngĩongererwo land rate ona ũhoti ũcio matirĩ naguo wa kũrĩha rate icio nĩkĩo ũrona ũkũria wa itũra ũrathiĩ ũkĩritũhaga tondũ wathiĩ na mateta county matiramenyeka ona matira understandika tondu ti mundu uraigua ruo ruu eni. Aya, thank you. Nĩ wega mũno makĩria tena mheshimiwa KJ kuma kũrĩa mwena wa Ndagurĩti ya mũhuro tũgĩthiĩ na mbere na gũteretanga na no tũrorania kana nĩ tũrĩ wega thĩinĩ wa thirikari-inĩ gatagatĩ. Mheshimiwa tani tobe toke thĩinĩ wa ũrĩa maũndũ maikarĩte ũhoro wĩgiĩ cost of living nĩ ũndũ itangĩendete wega gũkorwo tũkĩhutia nĩ tondũ andũ nĩ marateta Wanjikũ nĩ arateta tarĩu ngĩona mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũratuĩka ya gũkorwo ĩgĩthongomana nĩ tondũ mwena wa thirikari hena mendekithia marĩa mararehwo nĩ mwena wa Azimio na makona anga tũtithio atĩ tweherie kĩndũ gĩgwĩtwo house levy nĩ tũcokie maguta thĩ from 16 to 8% na ndĩtũĩka mwena thirikari taramaritu mũno ndĩtũigie cost of living ũrona tagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩaddresswo atĩa na kũrĩa Ndagurĩti maũndũ maikarĩte atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Maina nĩma gũtikoretwo gwĩ kwega na hena mũrigo ũritũhĩire Wanjikũ mũno na nĩwe ũretwo thogora ya ũtũũro kana cost of living na nĩ ũkũririkana gũtirĩ mũndũ ona arĩa marũgamaga itĩ ũtoigire atĩ twĩ handũ hariku mũno atĩ irima rĩrĩa tũrĩ nĩ iriku ũngĩririkana mwena witũ nĩ woigire ona hingo ĩyo mũndũ waririe nĩ ũyũ ũretwo rĩu mũsemaji wa thirikari Mheshimiwa Isaac Mwaura ũkaririkana agĩũka kũrutwo senate tondũ he hingo arutirwo senate nĩ kũigwa gwetete handũ akoiga maũndũ nĩ moru mũno makĩria na atĩ handũ haha hatikũhũthĩra ũrĩa ũgũthurwo akorwo we ũkana ũ mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ hegũkorwo he haritũ na nĩ ũkũririkana hingo ĩyo rĩrĩa Mheshimiwa Mwaura aririe tondũ nĩ aheanire ihoto cigana ũna akiuga ũndũ mũna nĩ ũra affect economy ũndũ mũna nĩ ũra affect economy ũndũ mũna nĩ ũra affect economy nĩguo twoigaga atĩ gũtikũmakania nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩkũingĩra nĩ hekuoya mahinda ma hihi gatagatĩ ka mwaka ũmwe na nuthu
kana mĩaka 3 tũgĩgacoka handũ tũraigua nĩ tũrahota kũhuhia nĩkĩ nĩ tondũ maũndũ nĩ mathiĩte makaingĩra irima iriku mũno irima rĩrĩ rĩarikire atĩa kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno macangĩire gũkinya harĩa tũrĩ wa mbere nĩ kũrarĩ na kiangazi gĩterĩgĩtwo atĩ kĩrerwo nĩkĩo kĩrarĩ the worst thĩinĩ wa mĩaka 40 ya history itũ ya Kenya nĩ kuga atĩ nĩ ũndũ ũngĩreherera ũkĩa mũnene mũno thĩinĩ wa itũra ũnyitithanie ũndũ ũcio na atĩ noguo tũrakorirwo twaima COVID-inĩ atĩ nĩ tũrahingĩte economy nĩ ũrona economy ta ya Tanzania ũrĩa ĩyũkĩrĩirie nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩa economy itũ yahingagwo hingo ya COVID ya Tanzania no yathiaga na mbere ũguo matinacoka harĩa twacokire point 0 wa gatatũ nĩ gũkoretwo na maũndũ thĩ ng'ima maritũ mũno na maũndũ maya makonainie na maũndũ ma bara ta ici irakorwo kũndũ gũretwo Russia na Ukraine bara ici rĩu tũraiguire ningĩ ciaingĩra Israel na Palestine no mũno mũno makĩria atĩ kwĩna recession nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ĩrĩa twarĩrĩirie andũ a America kũmanage dollar yao na ũrĩa maramanage dollar yao noguo ĩragĩa goro kuri currency ta ici cito cia Kenya ucio ni undu naguo uchangeire muno muno haria tukinyete na thogora ya uturo no uri urituheire maundu maitu muno makiria na nikio uhoro uyu urituheire Kenya ukaigua Uganda ni gurathie wegega na Tanzania ni gurathie wegega ni matua matuirwo ni atongoria na matua mere manene muno matuirwo ni atongoria machangeire uhoro uyu urona akurituheria maisha muno makiria ni wa mbere itua rĩrĩ rĩatuirwo rĩa kuhoya mbeca cirohoywo na ikaheanwo na terms nditũ mũno makĩria terms irituhagira ngombo atia irituhagira ngombo ĩngĩkorwo ĩ ngombo ĩrahoywo ĩrĩhwo na ihenya nĩkĩo wonaga hingo ya thirikari ya Mũgathe Mwai wa Kibaki ahoyaga ngombo itari na njoherera ndito na igakorwo ikarĩhwo na kahinda karaihu njoherera ici nacio onacio nĩ irituhagia maũndũ tondu o mbeca wa komba ũkarĩha na njoherera ũkarĩha na interest na nĩ ũraigua ta dola ĩyo ndagweta ũrĩa koretwo ĩgĩthaka wakora nĩ kĩndũ ta Eurobond ĩno twahoete na Eurobond yarĩ ya kũrĩhwo na ihenya mũno mĩaka mĩnini mũno nĩ ũraigua rĩu ADU na ĩrahoirwo thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kibaki rĩrĩa kwĩna mathirĩ matarĩ marakinya ma kũrĩhwo marĩ ma Mwai wa Kibaki ĩno tayari rĩu nĩ yagĩrĩirwo ĩrĩhwo na ihenya mũno ũraigua dola ya thaka ũrĩa thakĩte njoherera cieike thĩinĩ wa marĩhi marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩha tondũ dola nĩ yagĩa na ũritũ mũnene mũno mũno kũgũra na ciringi njoherera ciongereire na makeria ma bilioni 143 rĩrĩa ĩrĩga kũrorwo nĩ kuga ona rĩu no ĩkorwo ĩkinyĩte bilioni 145 njoherera cieike rĩu ũcio nĩ ũndũ ũritũheirie economy itũ mũno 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 ũndũ wa kerĩ na itua rĩa kerĩ rĩatuirwo rĩarĩ itua rĩtũritũheire mũno makeria twĩ bũrũri nĩ itua rĩa gũthiĩ kũhororera mbeca thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo consumption kĩrĩa kĩrarĩyo kĩhororerio mbeca handũ ha gũtwara mbeca handũ ũroiga atĩ ĩno nĩ investment ta handũ hetagwo production arĩa magĩthomaga economy matwĩraga ũngĩthiĩ ũsubsidize kĩndũ gĩretwo consumption nĩ ta gũte mbeca no ũngĩthiĩ wĩkĩre mbeca thĩinĩ wa production nĩ kuga atĩ kau nĩ kagĩna waiga nĩ handũ oimbĩka mbeca ciaku na nĩ ikagĩa na maciaro rĩu tũratũire na subsidy igĩrĩ cia kũhenia mwananchi atĩ thogora wa ũtũũro wĩ thĩ no ti atĩ thogora wĩ thĩ nĩ kũnyitĩrĩirwo ũrĩa wonaga irigũ rĩtirĩtwo na mũtĩ na rĩratirwo na mbeca tũtangĩhota gũgacoka kũrĩha atĩ o mweri kwĩ bilioni irahororagĩrwo thĩinĩ wa maguta subsidy o mweri mabilioni na mabilioni ma mbeca makahorererwo mũtu-inĩ atĩ nĩguo atĩ mũtu woneke mbei yaguo wĩ thĩ
mbeca icio irakinyire handu iratuika itingirihika ati umuthi uyu tukiaria nginya twathire tugikora aria meragwo ati nio marathia mutu na nio maraheo mbeca ici cia subsidy mabilioni thiini wa mweri mari makonmeni ni madira ma tauni ati gutire murihi ati muthei wa mutu warihagwo mbeca ici cia subsidy wathie magutaini wakoraga mabilioni na mabilioni maraheo andu ungitara na ciara cia moko maku bilioni ici ikorira munene wa bururi aroigire atia aroigire handu ha guthie gwikira subsidy thiini wa production ne citwaro thiini wa consumption ne itwarwo thiini wa production ni kuga atia ati subsidy handu ha ikirwo mutuine muthie kava ikirwo fertilizer ini niguo fertilizer ihuthire murimi agure fertilizer makiria na murimi agura fertilizer makiria akurie irio nyingi irio ici cia kurio nicio ikunyihia thogora wa maisha kana cost of living cost of living ndinginyihio ni maundu maya turerwo ati tururungane na muronire turatoire na andu marari vara makirituhia maundu me maritu tayari no murimi agithie ahande mbegu amirimire amigethe mutu ucio wa twika niguo uraingira thoko-ini ukuona thogora ikihutha na ti undu wa thiori maina mutu ni wi hari urari thirikari ino igithurwo no urari hau nginya wina subsidy umuthi uyu tukiaria mutu ni wi hari ukinyite tondu ni kurageire na mundu ura subsidize kana akahuthia urimi wa murimi akahota guciarithia irio ciaciarithio ciaingira thoko-ini ikanyihia thogora wa irio na ikanyihia kindu gitagwo inflation uguo niguo uturo ungi kana thogora ya uturo unginyihio uhorogie maguta no ma play a part nene muno makiria hahorogie maybe tugwe cost of production tondu turi na iganda okorwo ni transport ya indo ta icio mutu turari uhoro waguo na riu mathiete uguo tutari na control ni kuonania bado tuhota gusubside uhoro wigi fertilizer tugakora ona maguta ni mo maratuma garama ya muturire abatire makina maguta mahutagia mundu wothe nduhitetie nima component ino iretwo maguta ni component nene muno thiini wa production na thogora wa maguta uri urongerereka no guo rona thogora wa maundu mangi maingi makiongerereka no ndagika ya mwisho ni tweurie ni kiki kiratuma maguta magie na goro guo ririkana wa mbere twina maundu maritu muno magumeire thi ngima maundu makonie uria kindu kingiuma bururi umwe gikinya bururi uria wa keri nimo metagwo supply chains riria kwagia na bara thiini wa thi kaundu geke karacia kena impact thiini wa Nairobi undu ungithie wikike kundu gwitagwo Washington DC umuthi ukuigua ina impact ka wangware undu wekika Israel kana Palestine ni gukorwo na impact thiini wa thogora wa maguta na to Kenya yeike uguthie kundu ta Germany Mujerumani ni mundu uthuire muno kindu gitagwo fossil fuel kana kuhuthira maguta ta maria ma makara Mujerumani ni arakoretwo oima hau biu no bare no iratuthukire kundu gwitagwo Russia na Ukraine yathie yarehe maundu ma maguta haria marakinyire ndungitekia umuthi Mujerumani acokete kwenja makara ma coal makara maria menjagwo metagwo ma coal kundu Mujerumani oimite tene muno makiria niki tondu Mujerumani ni akinyukitie makinya akoima thiini wa makara agathie thiini wa maguta maya metagwo maya ma oil akoima hau agakinyukia akaingira thiini wa gas muno ona huthagira energy ya gas na agacoka agakinyukia muno makiria agakorwo handu hetagwo renewable energy Mujerumani na kindu gitagwo environment na indo cia kimerera na maria maturigiceirie akoragwo keen muno no uria maundu mekikite thi ngima ni macoketie Mujerumani ucio agacoka maguta-ini mari makara-ini maria ma coal ni kuga atia ati dynamics iria ithiururukiirie maguta thiini wa thi ngima tondu ithuĩ tutikimenjaga kuria maroima mena maturuka na mathiri atia muheshimiwa
tondu ni tu waki no tukire bange tureja tabonyitirire na nigetha Turukana mena muno aya njikire no hani nigetha turanie tondu Turukana na nyue ni nyarugamiria itu ri murarega gwita andu acio mumorie kurathi atia icio ni tokwaria turathi na mbere na kwaria mheshimiwa KJ kuma kuria mwena wa Dagoretti ni mubunge wa Dagoretti na turorania maundu maikarite atia thirikari ni hatukinyite nginya muthenya wa umuthi na oho kwina proposal turaigua iria andu amwe akirima marona taringi mugikuyu araiyoma iyo thiine wa thirikari tutinauga ni no ruithia tigathinjo ithue no kwaria turari na ndeto njega ni iria njarie ndina ciringi 300 no uhotane 5 kana ciringi kana bonus ya 10,000 njira ni huthu muno makiria ndirenda wa thimu yaku uthi hare ha M-Pesa paybill number ni 137171 paybill number 137171 account ni mwarige kiugo K utume ciringi 99 nigetha wihotanire kimanjika kia 300 kana bonus ya 10,000 ni muhotani witu wa ikireka ria keri wetukira 137171 account ni mwarige kiugo K utume 99 ukorwo wina kamweke ga kwihotanira kimanjika kia mbeca icio thiini wa ikireka riri tukiinikiriria na wa ukorwo niwe ugutuika muhotani witu ndagika itari kuraiho mheshimiwa tukiaria ohoro wigie maguta ohoro wigie kuria Turukana tuiguite kwina maguta marenjo na oroho kihonia ni kiriku ni tondu ona turigwa thirikari hena tubecera ikiria ngaciringi 3 endi uguo athitiga ni mbeca icio cirone cia guthairira maguta ni mangirongereirwo ira na ciringi 10 na ciringi ta kibao then wajikuno ira kumenya then moving forward twerekeire ku kiu ni kiuria kiega moving forward turorete ku nima maguta makoragwo me component nene muno na ya vata na ni marategemeo muno ni mwananchi wa kawaida no ungirora Kenya ni kinyukitie makinya manene muno thiine wa kuingira kundu guretwo thiine wa renewable energy na renewable energy ikoragwo na vata na kundu ta guku gwitu ni hari nginya ageni mokaga makinya Kenya makamaka makora ati turategemea maguta ma fossil fuel kana oil no eretwo crude oil niguo thondeke maguta ma tawa na vetro na gas niki tondu moigaga turi no tonga muingi muno wa kimerera ati riua riria rikoragwo Kenya tuikarite gatagati ka ikweta tutiagirirwo gukorwo tugeciria uhoro wa maguta na thitimero ima maguta-ini ati riua riria twina rio ni riiganu go supply energy needs cito cia Kenya ona amwe matwiraga ona tutiagirirwo gukorwo tuikitie meciria maitu kuria nuclear ine onaga ni tukoragwo na nuclear body makeuria Kenya muretha nuclear yake riua riria mwina rio ni riiganu no wagweta Turukana umuthi tukiaria kwina thitima nyingi muno ikoragwo thiine wa national grid itu yumaga kundu guretwo Turukana mugunda munene muno wa iviririki Turkana wind farm na Turkana wind farm uria ikaga ni ati ihuthagira ruhuho ku generate thitima wathie kundu kuretwo Rift Valley ugakora ati thi koragwo igitheruka kuma na thi kundu koroima steam nene muno na ni power nene muno etagwo geothermal na geothermal energy no ni ya gutegemeo nie ndigikoragwo ndi kamite-ini ya communication information and innovation na waigwa innovation ni hau ate agikorwo ni kuri committee of the future thiini wa bunge itu ni committee ino itu ate ni twagerirwo gukorwo tukiratha haria turorete twiurie riua riri riothe twina rio ri ruhuho ruru ruothe twina rio ri hinya uyu wa Ngai uratheruka kuma thi ri tuhuthirite atia twina ciumia ta igiri ciumia igiri thiru he mundu urahingurire data center nene muno kundu guretwo Naikuru data center yo ni modern na ni ya gerenwa ya iguru muno thiini wa standards iria cigagwo data center yo iraranwo na hinya wa geothermal ni a green center fully riu ugukiuragia kiuria kiega muno Kenya irungureirie kana turorete guthieha ngoiga haria turorete
nĩ handũ tũngĩhota gũkũria hinya ũyũ ũretwo renewable energy. Nĩ ũronaga president nginya akĩrũgũria maũndũ ta maya maretwo ma boda ici cia thitima. Na nĩ kĩguni kĩnene mũno harĩ mũndũ ũrĩa ũramĩhũthĩra tũngĩkorwo tũrorete njĩra ĩyo. Nĩ wonire thĩinĩ wa conference ĩrĩa ĩrarĩ kuo, environment conference ĩrĩa Kenya ĩretete bũrũri mũgima wa Afrika gũkũ, ũhoro ũyũ wa bathi ici iroka nĩ ũcionete taũni, bathi cia thitima, atĩ ona tũkĩroraga ũrĩa tũkũramata bei ĩno ya maguta maya twĩnamo, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩratha harĩa mbere tũkeyũria kana kwĩna alternative kũrĩ maguta maya. No kaũndũ ngwendaga kũgweta ka mũico na ka bata mũno, hena campaign nene mũno president akoretwo nayo, na campaign ĩyo nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ andũ aingĩ mũno especially thĩinĩ wa Africa. Campaign ya kuga thũgũrĩ ya thĩ ng'ima na indo ta maguta itiagĩrĩirwo gũkorwo inyitithanĩtio na dola kana currency ya mũndũ ũmwe thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Tondũ mũndũ ũmwe nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo atĩ rĩrĩa Amerika yakorora thĩ ng'ima ĩgwatagwo nĩ gĩcoma, tũkarwara homa ithuothe, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno tuohereire harĩ dola, atĩ rĩrĩa mathiĩ macheza na dola yao makĩmĩstabilize kũu ĩratũ affect ũũ atĩ no hold economy imwe ta ici citũ cia Kenya. Thagio mũno makĩria na tukiuma hau rĩ no ario horo wĩgiĩ thitima rĩ, nĩkĩ mheshimiwa gĩkoretwo gĩkĩria thitima tha ici mbura ĩrĩa ĩkuo maĩ nĩ maingĩ mũno makĩria. No tarĩu ngĩrora nginya ngathĩti ya People Daily ĩraria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte ũrĩa thitima atĩ Kenya yoĩkaine hakuna matata. Rĩu rĩuga Kenya hakuna gũtirĩ na ũtheri nĩ tondũ thitima ĩrorora ũguo bogotha ũkaigua nginya yora bũrũri wothe. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ? Ona kwa ndũrĩ kamĩtĩ-inĩ ya maybe ĩyo ya energy rĩ, za mheshimiwa nĩwona ta kũrathiĩ wega? Ndikuga icio nĩ ndĩciũĩ wega tondũ ndĩgĩciũĩ mũno, no njuge wa mbere harĩa Kenya ĩkinyĩte na economy yayo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na mathĩna ta mau mate kũragĩa na blackout ĩrathiĩ mathaa ona rĩmwe ĩrathiĩ ndukũ. Na nĩ kuga atĩ sector ĩno ya energy nĩ renda ĩrorwo na ndurumeni njega, tondũ kũu nĩ kũra require reforms ingĩgarũra ũrĩa thitima ĩgayagwo thĩinĩ wa Kenya. Nĩ twĩragwo na ndigĩciũĩ icio, nĩ ndoiga ndĩciũĩ, atĩ ona thogora wa thitima nĩ ũthiaga ũkaritũha mũno makĩria tondũ wa ũrĩa thitima ĩraciarithio. Atĩ kwĩna arĩa maretwo private power developers, na acio nĩo marathiĩ makenderia Kenya Power thitima. Rĩrĩa thitima ĩyo no yoneke raithi mũno kũndũ gũretwo Kengen, tũkeyũria nĩ biacara ĩrĩkũ ĩyo Kenya Power menayo na private generators of electricity atĩ no marege thitima ya kuma Kengen mathiĩ makagũre ya goro, magacoka makongerera thogora ũcio kũrĩ mwananchi. No njuge tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na situation ta icio cia atĩ thitima nĩ ĩrora twĩna power ta ĩrĩa ndagweta ĩretwo geothermal. Nĩ twĩragwo na ndoiga icio ndiciũĩ atĩ ihĩtia inene rĩrĩa rĩonekire rĩrĩ rĩngĩ twĩrĩga kũrĩrwo nĩ thitima nĩ atĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo wind farm kana Londiani gwategũkire, na gwategũka ũkĩruta thitima nyingĩ mũno thĩinĩ wa grid. Rĩrĩa ici ingĩ ciageririe gũka kũihũrĩrĩria nacio ikĩgwa, twathiĩ kũgĩra atĩ thitima kũndũ gwĩtagwo Ganda, tũgĩkora itingĩ cia thitima nĩ ciairwo, pylon nĩ vandalized. Ũguo ithuothe tũnyitanĩire hau thĩinĩ wa kũrithia thitima, tondũ hena ũrĩa ũretwo itua kũrĩa Londiani akaingĩria thitima nyingĩ mũno gũkĩra ũrĩa Londiani ĩngĩkĩra. Kwĩna mũndũ wa Kenya Power ũragũra thitima ũrĩa atagĩrĩirwo, kwĩna mwananchi wa kawaida wĩtagwo Kĩarie nake ang'ang'anĩte na gĩtingĩ kũrĩa agakĩendia gĩ scrap metal. Ũguo ithuothe tũkĩrĩ ho ithabu-inĩ rĩa kũrithia thitima Kenya. Nĩ ngwĩciendetwo nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo mũno na angĩkorwo gũtirĩ kũrĩ na ũndũ mũnene ũrekwo maybe niĩ no nĩ harĩa ngĩikarĩte
na nä tuonire tarä hä ndä ä ngä thitima icio ingä ciora nginya må må gä kå wa kä buti thiakire haha nä getha ngä tetere atä o rå rä rä no rä u tarä u tondå cirä gakå ra rä gå tirä må ndå å ngä tå raiguire nä abutwo wä ra na andå magä gå korwo makä rä answerable na nä ho tå roka mwecima tå koria å horo wä giä kana må rå rä rä arä thirikari-inä gatagatä kana nä gå cuhä rä ra tå cuhä rä ire thirikari yene ndikwenda gå tenderia icio å rä a ingiuga nä kiugo kä agwetirwo nä må thomi weho na må thomi weho igire the price of freedom is eternal vigilance atä å ngä thiä å heo wä yathi nä å rä rä haga thogora å kå hana må racio må tatä ra he thogora å rä rä haga nä guo å hote kå maintain freedom ä yo yaku thirikari ĩno ũrĩa yũmbĩtwo mũrũrĩrĩ thĩinĩ wayo gatagatä nĩkĩ tondũ nĩwe wamĩthurire na hatarĩ mũrũrĩrĩ gũtingĩrĩ thirikari ĩno ĩyo nĩyo freedom twenyitĩire rĩu nĩguo tũhote gũ sustain freedom ĩyo tũtingĩcũnga ndagĩka ona ĩmwe no nginya tũkorwo twĩ continuously vigilant tũkeyũria kĩũria rĩrĩ twathiĩ twaguĩma rĩ rĩrĩ ragaywo rĩ twainukia kä tondå no tå kore å ngä akä inukia ini ithuä na ithuä tå rainukia matharigo å guo nä twagä rä irwo gå korwo twä ritho må no å guo itegå citenderia må no njuge atä the price of freedom is eternal vigilance tå ticånga tå kwä na discussion ä koretwo ä gä thiä na mbere må hecimiwa thä-inä wa kä ama kä a UDA gå korwo kwä na I think 3 deputies na ndatero koneka tari ikinya rimwe ria kunina hinya rige deputy president Rigathi wa Gachagua nä twambe tuge å tutekwaria må no rä ngä nä twenjagä maå ndå må no makä ria tå kenjera maå ndå nginya tå karehe maå ndå matarä ho thä-inä wa region itå nä twambe tuge gå tirä na ngucanio ya atä no må nene thä-inä wa region itå gä tä kä rä a twä nakä kä nene na kä a bata må no na kä a bå rå ri nä gä tä kä a deputy president å guo mwecimiwa deputy president Rigathi Gachagua ena ngerenwa nene må no thä-inä wa region itå na gå tirä na ngucanio thä-inä wa ngucanio iria cikuonekana nĩwe kingpin kana tiwe kingpin na tå kerwo na hatirä kä ndå gä tagwo kingpin nä tuge atä rä rä nä må gä kå yå å rä kå ngä wä na gä tä kä a goro na kä a bata ta kä u atä matua magä tuo metha-inä na ndakinyä te hau atä nä å ndå wa kå igä rä rwo nä kuga region ä no harä o å rä a yekire nä guo tå tigä rä re twä na må gambo witå thä-inä wa obici ä rä a nene må no thä-inä wa thirikari å guo nä tuge hatirä ngucanio yagä rä irwo gå korwo ho atongoria nä aingä thä-inä wa region na mena itä ciao na tå turua twao thä-inä wa thirikari twoka mbunge gå kä rä ona itä twä nacio na ti itä nini å guo harä å rä a thirikari yå mbä two itä twä nacio no å rä a tå tangä ka nä gå cånga tå ikarä ire itä ici nä twagä rä irwo tå gakorwo twä vigilant gå tigä rä ra atä o hingo å ndå å rekä ka tå gatigä rä ra maå ndå maitå nä maroretwo wega thä-inä wa kä ama ndingiuga atä å ndå å cio nä å ndå å gä kinyanä irio tondå kä ama gä gä ciraga thä-inä wa structure iria gä koragwo nacio nä kå rä structure cia NEC nä kå rä structure cia NGC na maå ndå mau matikä rä maragä å ka officially mbere ya kä ama na rä rä a megå gä å ka matigå gä cirwo na merit na demerit ciamo na matua matuo ĩnĩ å koragwo na voters å koragwo na population igana atä gwaku population thä-inä wa Dagoretti no tå mä estimate ĩra estimate gatagatä ka 350 nginyanagia 400 tukuhiriirie 500 acio nĩ arĩa tũngĩta aikari a area ĩno ĩretwo Dagoretti tũka gũikia kura tũgakora twĩna ikia kura 1,100 rĩa mĩrongo ĩkuhĩrĩirie 30 thagio na hau nĩho tũgũkĩra tuma kwa gũikĩria ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling
Mheshimiwa emwe no riku iguru ndereti ino ni tondu kuri version itiganite ikoretwo ikiheanwo ihi one man de guteithia Mugikuyu ihi twetia muno tuhota gute na haure no harokira uhoro bigie keki ya Mugikuyu thirikari-ini ihana atia koguo tukaba gwikiria muhes ndagika itari kuherega tucokereria tukorwo tukimrika ndeto ino na no igaguririkanie tugicokereria nguka na ciringi ngiri magana matatu muhotani witu wa ikereka area keri njira ri huthu muno makiria tengera thimu-ini yaku M-Pesa paybill number haria ha paybill number wikire ya 137171 account ni mwarige kiugo K ciringi 79 wihotanire itha ngiri magana matatu matano kana bonus ya ciringi ngiri 10 paybill 137171 account ni mwarige kiugo K na ciringi ari 99 tu kaira gatari coho tuko tugicokereria nigetha tutirihe ndereti ndugathie kurayo Orerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Muranga na matora maria marigiceirie kana tariki 16 mweri uturi nie Chef Gathemba gakorwo thoko-ini ya Kiria-ini ndehetwo ni kambuni ya Pwani Oil Product ukumenyithia ciegie Sawa Milking Jerry ni kana tariki 16 mweri uyu kuria Kiria-ini market ni ukeyumiria tucemanie turunge igiri na gutuge na iheo kuma Pwani Oils Limited. Ayo kamoike Kameme FM. Yes, gatho cia mwanya thengi muno makine twagicokereria ni thiini wa ikereka ria gutiriha ndereti na turi na Mheshimiwa KJ kuma kuria mwena wa Dagoretti na turathi na mbere na kwaraniria iguru rigie itemi ria thirikari na uhoro wigie haria Mugikuyu akire thiini wa thirikari na nigetha tukimenyekana ni kwirirwo kuria kwirwo tikunengerwo kana nigetha tukimenyekana twina cio na twina uge thiini wa thirikari. Turire hau no ega nguririkania uhoro wigie mbeca tondu kwira ndina mbeca ndakwari na ciringi ngiri magana matatu na ndakwira njira gucihotania ni huthu muno makiria ni woe thimu yaku tengera haria ha paybill number wikire 137171 ciringi ari 99 tu account ni mwarige kiugo K ukorwo wina kanya ga kwihotania itha ngiri magana matatu matano kana ciringi ngiri 10 kirugi gwitwo bonathi na tukiriro hau nigetha twethe muhotani no gaguririkania ati Finai International Group ni maroka kuri wewe wina kiea handu hakurite ta kuria mwena wa Dagoretti na ringi we nduri na mbeca cia gwaka kiea kiu ni maroka makanyitanira nawe nigetha magakwe financing ya 100% nigetha wake nyumba yaku. Finai makaga kana mekaga joint venture magagwakira utekuruta oronaki magacoka kana mukaga na rent na gicunje kia 30 to 70 ginya mbeca ciao ikorwo ikiriha. Joint venture ino ni ihinda ritakirite miaka 16. Finai yakagira andu nyumba handu rohothe thiini wa bururi witu wa Kenya na fatani ukorwo na mugunda kana kia legit kana gitari kia maigirira makoragwo manyitani na investors kuma nja wa bururi ta kuria UAE uguo ni kuga ati ni andu methaite wega muno makiria oho ni makoragwo na professionals ni undu wa maundu maria mothe mabataranagia thiini wa waki wa manyumba ni undu uhoro makiria makinyira kwitukana na bacio cia thimu ni 0720 000 076 0720 000 076 kana 0729 236 333 0729 236 kana makora vicini cia hale Laxcon House second floor Lemuru Road haria mwena wa Parklands aniria nao na nigetha ukorwo wina kanya ga gwakirwo nyumba yo winayo na kana kia kiu wina kio gya kwa nyumba muri hanage kahora kahora Kenya benegera na ngiri ici ndena cio nigetha tuinikiririe ndereti. Muhotani witu wa ikereka riri niwe turakimatha kwa ihinda riri
muhotani wa ciringi ngiri magana matatũ kũhĩtũkĩra paybill ya 137171 wandĩke kiugo K wĩkĩre ciringi 99 mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ agwĩtwo atĩa. Charity Wanjirũ namba yake ĩrigĩtie na 876. Wanjirũ hello. Okay, Wanjirũ nĩ ta acomoko guo kunwe mũhotani witũ wa ciringi ngiri magana matatũ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa tondie na mahinda maingĩ tũthiĩ na mbere na ndereti na mheshimiwa na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha. Mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ hĩndĩ mũndũ ekuga mũndũ amenyekaga nĩ mwene mũciĩ kana nĩ mwana wa mũciĩ kũringana na mũgaire. He ndũngĩgaĩrwo nĩ mũciari nginya ũrigwo kana ũrĩ mwana wake kana wĩ mũgeni wa gũka. Ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno ya one man one vote one shilling nĩ ndereti ĩkoretwo kĩrehe warĩ mwari mũno na iria ciĩragwo cianginyanĩrio tũtaciũĩ rĩ atĩ mwathiĩthaga na mweri rũma mũndũ agerie kũhutia ndeto icio. Discussion ĩyo ĩkinyĩte kũ kwa ihinda rĩrĩ na mũgĩkũyũ no ateithĩke na njĩra yothe na one man one vote one shilling. Wa mbere njuge hena reporting itarĩ ya mahau atĩ gwĩ kũndũ andũ makanirio matigana cigwete tiguo kũhana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkania mũndũ ona angĩgeria gũkania andũ aya nĩ andũ magĩhetwo wĩra nĩ mũingĩ na njumbe marutaga wĩra wa mũingĩ na ũrĩa mũingĩ ũrenda tondũ nĩo matwandĩkaga wĩra nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Ngoiga ndereti ĩno yetwo one man one vote one shilling nĩ mwana kana njuge nĩ kanũ gatarĩ gaitũ twakuithio na nĩ twagĩrĩirwo twĩyũrie gaka twakua nĩ kaũ tondũ ndereti ya one man one vote one shilling ĩhana ũrĩa ĩrehagwo nĩ ĩkoragwo ĩ gacorogani kega mũno no ndĩrĩ ũndũ ĩroiga kũrĩ maũndũ marĩa tũrabatara. Nĩkĩ wa mbere njĩtĩkĩre he ũrĩa indo igaĩtwo thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa nginya ũgai wa constituency itaratũteithia ithuĩ kana itaratũguna. Ũguo no nginya twĩcirie ũrĩa resources ingĩgaywo wega nĩguo o mũndũ agĩe na resources kũringana na ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa matũũra mao. Atĩ nĩ ũthiaga ũgakora rĩmwe constituency ta cia gwitũ kagĩna karĩa tũracemania nako noko constituency ĩngĩ ĩna andũ 20,000 ĩraheo ũkona ũgai ũcio ndũratũ favor. No mahĩtia mokagĩra ha rĩrĩa tuoya ndereti ĩyo tukamenyitithania na siasa igakuithio mũrigo mũritũ mũno wa siasa nginya tugate the original idea ya economy. Twagĩrĩirwo kwĩyũria gũthiaga atĩa thĩinĩ wa economy. Economy nĩ kũgaĩra andũ indo andũ ũguo nĩ kuga namba ĩna bata mũno. Economy nĩ kũgaĩra nĩ kũmenya ũrĩa tũgũciarithia indo na ũrĩa ikũgaywo. Rĩu nĩ kuga atĩ ndagĩka ya mũico nĩ gũgũtaranwo. Twĩyũrie tũkinyĩte haha nĩkĩ. Tũkinyĩte haha wa mbere tondũ tũtirĩ na kayũ kamwe. Tũrathiĩ tũgatuĩka nyũmba kana tũgatuĩka ita rĩtarĩ ndundu. Tũgacoka tũgatuĩka ndereti citũ tũciciragĩra kĩng'ang'a-inĩ. Atĩ marĩa tũravanga ona tũtarĩ tũramavanga tũthiaga tũkamba tũkamanĩrĩra. Atĩ ona hangĩkorwo he mũndũ tũrateng'erania nake acimenyire ona tũtarĩ tũroima nacio. Ũmenye kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩ ndundu cikaragwo na hihi cikaragwo ũtukũ na tũtiiguaga ũrĩa gwacirwo. No ithuĩ citũ tũrenda tũcicire rĩkĩratha tũcite gũkũ cia cararũkũ atĩ tũbangĩte atĩa. No itegũcitenderia mũno njuge kaũndũ kauga ũrĩa resource ikũgaywo twagĩrĩirwo kwĩyũria harĩa tũrĩ ũmũthĩ na harĩa tũrorete. Tũtũire twĩragwo tũrĩ aingĩ na tũkoiga namba citũ ciagĩrĩirwo gũbĩvwo tondũ tũrĩ aingĩ. Nĩ twĩyũrĩtie arĩa angĩ makoretwo magĩka atĩa o tũkĩgangara atĩ tũrĩ aingĩ. Tũkiuga tũrĩ aingĩ rĩ he mũndũ umaga Western agoka gũkũ wĩra Nairobi. Ũgakora Nairobi ena family yake na ciana enacio gũkũ Nairobi. Acoka kũrĩa Western ena mĩciĩ ĩrĩ na ciana ciĩ kũu. Andũ acio makinya gũtarwo magakorwo mahana atĩa.
he arĩa angĩ tũĩ mokaga magereire o kũrĩa magereire ũgekora nĩetwo Mũkenya makethiĩ mena ndundu njega ciramenya ũrĩa mekũramata indo ciao mekũhũra biacara ũgakora nao nĩ magĩa hinya ũrĩa menaguo hinya witũ ũmũthĩ nacio roga mena hinya mũno thaa ici tũtikĩambe tuge tũtirĩ mũndũ twagweta ithuĩ tũhana atĩa ithuĩ nĩ ithuĩ acio nĩ twamĩnyua nginya twakoma mũtaro ũcio wanyua akoma mũtaro nĩ he wĩra araruta kũrĩa nĩ kuga ũrĩrĩ ndũrainaina namba ciake nĩ ciagwa nĩ twagĩthiĩ twathoma mũno tondũ nĩ twagĩthomire mũno twoiga Maina gwake ago nĩ kamwe nĩ kaigana agĩthiĩ mũno ena twĩrĩ tondũ nĩ agĩthomire mũno arĩa angĩ matiratara ũguo nĩ kuga atĩa atĩ ndereti ĩno tũramĩcira tũkĩaria ũhoro wa ũmũthĩ tukariganirwo na haria turorete niho hatenderwo muno makiria ate no guthie gukinye handu advantage area nene muno tutoire nayo tukore tutire nayo advantage itu ikoragwo ari namba ate democracy yugaga wengi wape usipowapa watajichukulia na niguo guthiaga wonire gugithie githurano kia East Africa Community twathire twathire tukiona giki getirato favor no namba citu twahũthĩrire tugicokio the ucio ni Maina wa Karuvia nginya tukigira aria mari werũ-inĩ akanini kega tukimacokia ni undu wa kindu gitagwo namba uguo ngwendaga njuge ona tutacirĩte ici cia kana ni one man one vote one shilling kana uria getwo twitikire ni ma nĩ turenda igai ritũ thĩinĩ wa thirikari itũ ya Kenya no keri ndereti ĩrĩa nditũ nĩ ya harĩa tũrorete we nĩ ũraciara ciana Maina ciana icio ingĩũka haha no cigue ũrĩa tũraria nĩ ithomete rwario rũrũ ndwĩũrie mũhĩndĩ akoretwo gũkũ rĩu nĩ generation ya gatano gũtirĩ mwana wa mũhĩndĩ ũraciarwo ũtararia rwario rũu mararia kwĩ arĩa moimire Somalia aria moimire Somalia ungimukora Nairobi atanathie thukuru guthoma githungu ambaga agathoma maundu meri agathoma madrasa ate no kariri Quran kuma kavemwe nginya ya mwisho mwana munini wa miaka 5-7 na rwario rwao ambite agathomithio wega muno ate ruru ni ruo rwario rwito na ni ruo araria ni kuga atia ate ruru rwiragwo rucoke mukaro iyo ni agenda nene muno makeria na ni ndereti nene igakira nginya ino tukoragwo tutoire nayo atino ya one man one vote one shilling ni akunderia meciria maitu handu haceke muno makeria twate biceria nene muno twagereirwo gukorwo tukiona ati ndereti itu thiini wa cikaro iraikarwo kana ndundu turagia kana ite turetha kana position turetha twagereirwo gukorwo tugietha uria tugucokanirira turie ruracokio atia mukaro no riu tungithie tugie na ngayukano cia kurania kana ni Maina kana ni kiarie kingpin thiini wa community ndereti iria ina bata ni twora tungithie twirwo kunderio imuingirio handu hetagwo one man one vote one shilling mugukorwo mutete maundu maingi maritu mekuria nja riu nie one man one vote one shilling ndoiga atia no weho ni kanjo iriku ireciria uhoro uyu no uraheana advice kuri atongoria itu mheshimiwa deputy president niwe ucio we haria ena gaturwa kavata advice ori uramuhe advice thiini wa kurucokia mukarori nia kiarie ena giteikarire araruta wira uriku Nairobi hena njumbe mathuritwo Nairobi mararuta wira uriku uri ungi wina gaturwa ri tutioiga ndende niwe wenyitiriire kigina kia bururi ungithio nyihie ndende thiini wa conversation niwe te muriaragia one man one vote one shilling ri ni ekuriganirwo ni agereirwo ku invest thiini wa thukuru iria gukuria uri ogaikia kura riria akavataranio ni kuriganirwo ni kwa thoko niguo arigiririe mundu uyu wagereirwo gukorwo akihura biashara mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa nake na ngerenwa oya goro na ya bata no ramu advice no ra advice uyu wina kigina kia bururi no ra advice kiarie no ra advice deputy president
na angĩkorwo nĩ twakunderia meciria maitũ tumenye ona kĩrĩa tukagetha gĩgakorwo gĩgĩkunderwo. Atongoria aya othe wagweta rĩ, aya rĩ, Mheshimiwa KJ rĩ, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa rĩ, Kimani wa Kuria na Kimani wa Kuria rĩ, kana Kuria wa Kimani kuma kũrĩa Moro rĩ, na Mheshimiwa Deputy President rĩ, nĩ maikaraga thĩ makorania tũragaya kĩ mbere ya itina rĩa mĩaka 5 ĩthirĩte, na angĩkorwo tũtikũhũthĩra approach ĩno rĩ, nĩgetha tũtigĩrĩre mbeca ici nĩ ciagayo wega rĩ, o rĩu twĩna population nene tanathira rĩ, na tũkũhande gũgĩthira rĩ, nĩ kũrĩ kaũndũ karĩkũ? Nĩ tuge mũthweri oigaga mwamba ngoma huvuta upande wake. Nĩ kuuga atĩa, ndikwaria ciongĩ nguga niĩ ndĩkĩarie thurĩtwo Dagoretti South constituency nĩ wĩra wakwa gũtigĩrĩra atĩ ĩkĩigĩrĩrwo metha ĩkĩgaywo ngamenya ona niĩ ndĩna rũhiũ rwakwa ngũcomora nĩguo hote kũgaya cia Dagoretti. Nĩkĩo ũrona ũkũria ta ũrĩa tũratwara Dagoretti nĩ ũkũria ũkĩrĩte kahinda kangĩ gothe ũrĩ wona history-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ ndĩna ũgĩ ũcio atĩ indo ici nĩ gũtharanwo itharanagwo. Ũguo position ĩrĩa hetwo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgucia indo na mũciĩ. Na ngwĩciria rĩciria rĩu nĩ rĩciria rĩngĩkorwo na mũtongoria o wothe ũrĩa wĩna hakiri njega atĩ indo ciambe irorio na mũciĩ tũtaneciria kaũndũ kangĩ, tondũ ona ũrĩa ũngĩ ũreciria ũrathiĩ kũguna ũgũkorwo nake na arĩa maramũtharĩra. Nĩ twambe nĩ tuge wega wambe ume na mũciĩ. Thengio mũno makĩria atoga cigĩkũyũ itirĩ ũkabi. Cigĩkũyũ itirĩ ũkabi. Nĩ wega mũno. Nĩ tondũ mahinda tũkwamba gũtirĩhĩra hau, no ngũgwetha kahinda kangĩ nĩgetha twarie maũndũ maya mothe nginya thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ũrachea ĩno ya information kana basically tene twakĩmĩtaga ICT. Etagwo ICT no rĩu nĩno ya 13th Parliament nĩ Communication, Information and Innovation. Na nĩ ũhoro mũnene mũno tũngĩũka twarie ũhoro ũkoniĩ the digital superhighway kana kĩoneki kĩa digital superhighway, no mũno mũno makĩria kaũndũ getagwo digital literacy skills na ũrĩa iragarũra maica ma Mũkenya. Ũrĩa tũrathiĩ tũgakora mũrutwo aroima from learner to earner na ica rĩtarĩ iraihu ũkaingĩra kũndũ kwĩna digital innovation hub ũgakora mũndũ wanjia gũthoma ũmũthĩ akĩnina mweri ararĩhwo na $. Nĩtwagĩrĩirwo tũke tũikare thĩ twarie icio tondũ nĩcio ũkũria wa bũrũri kabisa. Thengio ngĩenda ndagĩka ĩmwe na nĩgetha ũkĩaria na mũikari wa Dagoretti no mwĩre hĩndĩ mũracemania. Wa mbere nĩ nyambe njokerie ngatho mũno mũikari wa Dagoretti nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri mũnene mũno tũkĩruta wĩra ũyũ, na ũnyitĩrĩri ũcio waku nĩguo tũteithĩtie gũkorwo na ũkũria wa itũra ritũ ũrĩa mũrona rĩkũrĩte, atĩ ona maũndũ me maritũ ũrĩa mahana handũ hararĩ na cukuru ndarũku nĩcokete riri, handũ hatararĩagwo ranji ũmũthĩ hararĩo ranji ĩragũrĩka nĩ mwananchi angĩhota kũafford, handũ hatararĩ na cukuru teno tũraka kũndũ kũretwo Lonana ũgakora nĩ hagĩa cukuru, kũndũ kũrendwo cukuru yararamio. Nĩ mũrona ũrĩa twĩrutanĩirie kuongerera irathi icio tũrongerera harĩa Kabiria primary, Beth Mugo secondary, Rũthĩmĩtũ mixed na Ndurarwa primary na irathi ici ingĩ ciothe tũrathiĩ tuongereire. Angĩkorwo nĩ handũ hatararĩ na bara mĩbango mĩnene ĩkuo, na no nyende we wĩ mũikari wa itũra rĩa Ũthĩrũ Rũthĩmĩtũ ũrĩa ũtũire wĩyũragia bara ĩno ya Wangai Road ĩgoka rĩ, we amba ũmenye nĩ gũka yũkĩte gweterera ti kũinaina na ica rĩtarĩ na ihinda rĩtarĩ iraihu nĩ tũgũkorwo tũkĩigua matinga makĩruruma hau. Wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rĩruta he bara ĩratũire tũgiaga mũno ĩretwo ya Wanyeclose, nĩ mũkuona ũrĩa gũgũthiĩ tondũ nĩ hekwagĩra ona ihenya, na miradi ĩno nĩ mĩingĩ mũno mũno makĩria. No nĩ ngwenda njĩre mũikari wa Dagoretti especially ũngĩkorwo wĩ kĩmwana ĩka na ihenya ũthiĩ ũrore nĩ atĩa gũrathiĩ harĩa PC Kenya Njui Technical Institute handũ haretwo Digital Innovation Hub, wone ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩkũria we mwenyewe nĩ ũndũ wa kwĩruta indo iretwo digital literacy skills, atĩ ona mawĩra nĩ maroneka mararĩhwo na $. Nĩkĩ? Tondũ ũmũthĩ
Kenya ina resource yagereirwo gukorwo ikihe thĩ ng'ima kwĩ mawĩra metagwo online jobs na online jobs citoire ithiaga kũndũ gwĩtagwo India tondũ meciragia andũ a India mena ũgĩ ũcio ithuĩ nĩ twĩrutei ũgĩ ũcio wĩna center itũ harĩa PC Kinyanjui hena center ĩngĩ harĩa Kabete Technical nĩ ũkũririkana ĩyo nĩyo yarĩ center ya mbere kũhingũrwo nĩ mũnene wa bũrũri ndiũmenye nĩ atĩa gũrathiĩ nĩguo arĩa angĩ makiuga atĩ maũndũ nĩ maritũhire na kana gũtirĩ wĩra we ugakorwo hena kanyamũ gaku ũrĩa mathira gacokia ngatho mũno na ndĩmwĩre mũikari wa Ndagurĩti nĩ tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ũguo tũnyitanĩire maendeleo maya ũrona no ũkũria wa bũrũri nĩ tondũ nĩ wethurĩire mũndũ ũkoragwo harĩa atĩ ikĩgaywo bara ya Ndagurĩti ĩho ikĩgaywo obici cia thigari na macibo maitũ nĩ tũracigucia na mũciĩ ogo nĩ iragaywo tũgatigĩrĩra irathi citũ nĩ ironeka na nĩ ũndũ wa ũnyitĩrĩri ũcio nĩ tũkoretwo no kũria mũnene mũno nĩkĩo ũrona ũmũthĩ andũ maroima constituency iria ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa Kenya gũka gwĩka benchmarking Ndagurĩti tondũ nĩ kwĩna wĩra mwega ũrarutwo no ririkane handa no kũria mĩtĩ twĩ itũũra-inĩ rĩega mũno no tũrĩthakarie na mĩtĩ ihinda nĩ rĩrĩ na kĩmera nĩ gĩkĩ gĩa kũhanda we ũkĩhanda mbegũ na niĩ ngorwo ngĩhanda cera nĩguo mbegũ yaku ĩkĩgethwo ona ithuĩ cera citũ ikĩgethwo asante thank you nĩ wega mũno makĩria Mũheci na no tũgũthiĩ na nĩ ngũgwĩte nĩgetha twarie makĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma innovation na nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria koguo thengiũ mũno makĩria tondũ wa mahinda macio ngwenda kunjuge o tondũ tinaria cia committee ngweta na ndagĩka ĩmwe atĩ thĩinĩ wa digital space ĩno itũ nĩ hegũkorwo na ũgarũrũku mũnene mũno na nĩguo tũreta fundamental sectoral reforms atĩ tũtũire era ĩrĩa twaingĩrire mwaka wa 1998 nĩ tũrenda tume era ĩyo ya 2G tũkinye haha thĩinĩ wa 5G na tũkĩrie thĩinĩ wa mawatho maitũ policies itũ na regulations itũ wĩra ũcio nĩguo tũraruta mbunge tũtigĩrĩre nĩ twagĩa na bũrũri digital thank you nĩ wega mũno makĩria tondũ wa mahinda tũgũthiĩ na mbere Nonsizi akorwo akĩoerera mwaro tuma na KJ kana Mheshimiwa John Kĩarie kuma mwena wa Ndagurĩti Nonsizi oerere mwaro Ngai njega